Mwiroreri wa Kameme TV mathaa maya nĩ mũtuko tũgĩcemania na ndaro wa kĩgeri gĩakwa kĩa mathaa ũkamenya atĩ nĩ ihinda rĩa ng'ũndũ na wĩikaro mũciĩ-inĩ wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a na ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twaria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kana tĩri bata waguo, na ririkana nĩ twanjĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tweta off plan, na ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrutĩria ndeto ĩyo ũmenye mũgũnda na gĩkĩ tweta off plan kana kũgũra maũndũ matarĩ mareharĩrio nĩ kuga atĩa. Thĩinĩ wa studio nĩ Ranjamba na rĩrĩa ndakorwo ngĩaria nayo yanjĩra atĩ Njũgũna rĩu nĩ hĩndĩ tuoka wĩra. Baba itũ wĩ mwega? Kwa mũno Njũgũna. Niĩ ngwĩtaga brother ũkanjĩta ka brother kanini, no ndĩ na mwĩroreri nake nĩ harĩ ũrĩa agĩũka agĩgwĩta. Geithia mwĩroreri mwĩre ũrĩa wĩtagwo kũrĩa umĩte kĩrĩa wĩkaga. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa othe mũratwona. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Mũriũki, chairman wa Angaza Real Estate, na wĩra witũ ũrĩa Ngai atũheire no akũgaya mĩgũnda na kũnengera mũndũ wothe wĩ mbia nyingĩ na ũrĩa wĩ nini. Na ũrĩa wĩ nini nyendaga tũkĩmũrĩka ũcio wĩ nini. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkũririkana njamba ĩno nayo twamũrĩkĩte hotani wake, nĩ ũkũririkana ĩno nayo yakuire mũndũ ũrĩa wamũkohorete mbeca akĩmũtwara nginya kũrĩ borithi. No ũmũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda na marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ wa Angaza. Nyambe njũrie kũringana na Mũgĩkũyũ bata wa mũgũnda, bata wa tĩri ũtariĩ atĩa? Twanjie hau nĩgetha tũcoke tũthiĩ maũndũ macio mangĩ mothe. Very good. Gwĩciria bata wa mũgũnda kana tĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona tũtambĩte gũkahe Mũgĩkũyũ twambe tũthiĩ maandĩko-inĩ ma Ngai. Genesis hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ na nĩwe wetagwo Adamu na akĩũmba Eve, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ambire kũmahe amahire mũgũnda wa Edeni. Ĩyo nĩyo gift ĩrĩa yarĩ ya mbere ya kũmanengera. Koguo mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Agĩkorwo Ngai kĩndũ kĩrĩa thutha wa kũmba mũndũ amũheire ambire kũmũhe mũgũnda na akĩ make sure mũgũnda ũcio wĩna indo ciothe iria abataraga. Koguo tũgĩcoka tũke rĩu harĩ ithuĩ ta Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nake nĩ tondũ nĩ akorwo connected na Ngai mũno, nĩ amenyete bata wa mũgũnda mbere ya andũ arĩa angĩ. Ona ngoma kĩte ngũ cia gũkũnjĩra Adamu na Hawa marĩ Agĩkũyũ. Na nĩkĩo nĩrona hĩndĩ ĩrĩa mũbeberu kana mũkoro nĩ ũkĩra bũrũri ũyũ, Mũgĩkũyũ nĩ wambire kũmenya o mbere mũndũ ndokĩte na njĩra njega, ndokĩte kuoya kĩ mĩgũnda itũ. Na he mũthuri ũmwe na nĩ erega gwĩtwo Warũ wa Maumau. Nĩ ndendete mũno gũtuĩria ũhoro wa Maumau, na ngwĩciria na korwo nĩ hĩndĩ tũrarũa igĩrĩ mũtitũ tũkĩrũĩra mĩgũnda. Rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ makĩrũĩra yo yathiĩ andũ angĩ o aitũ a Kenya mĩena ĩno ĩngĩ tena na gũkũ karia gaka kana gũkũ Rongoya atĩ mamũragia atĩrĩrĩ, mũragia mũthũngũ kĩna nĩguo mwega, tondũ andũ aya mationaga kĩrĩa mũthũngũ ũkĩte kũiyĩra kũrĩkũ. Mũgĩkũyũ e mbere na nĩ amenyaga mũgũnda nĩ wa bata na tĩri nĩ wa bata mũno, tondũ njugaga mũgũnda ndũthamaga. Ngari thaa ici ĩrĩa ũkire nayo no ũkore ona ĩkuĩtwo nĩ mũndũ, no mũgũnda ndũthamaga. Koguo nĩ kĩndũ gĩtamũvaga. Gũtirĩ hĩndĩ ngakora kanjũ makururĩtie mũgũnda. Na ũndũ ũngĩ mĩgũnda ndĩciaranaga. Koguo mũgũnda o ũrĩa thĩ yaũmbirwo nĩ Ngai ĩtũrĩte ũguo, ithuĩ nĩ tuongererekaga. Koguo mũgũnda nĩ kĩndũ precious na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩheo kĩa bata mũno. Na mũciari ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ agĩa na ciana, mũndũ nĩ oragia atĩ hihi mwana wakwa ngamũtigĩra kĩ? No agũkũmũtigĩra indo iria ingĩ nyingĩ, no mũngĩmũtigĩra mũgũnda na comfort by it, mũndũ ũcio agũtũra aririkana tondũ tĩri ndũbuthaga. He kĩndũ atigĩirwo. Koguo tĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩkĩo thĩinĩ wa Angaza Real Estate niĩ ndĩ ta chairman Ngai aheire kĩoneki ya gũkorwo atĩ no ngorwo ngĩteithĩrĩria especially Mũkenya ũrĩa wĩ thĩ mũno. Hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũraria thĩinĩ wa tũgĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ, tũroraga maũndũ karĩ pyramid ũguo, tondũ harĩ igũrũ hakorwo nĩ very sharp, hagacemania harĩa, na andũ arĩa makorwo me haha igũrũ biũ nĩ andũ arĩa tugaga nĩ atongu mũno bũrũri-inĩ, ũkaigua tũratara andũ maigana ũna, acio nĩo makorwo mekĩ ha igũrũ biũ, andũ magĩũka ũguo haha thĩ biũ. Nĩngwendaga gũikia gĩthomo gĩko kĩnini njuge atĩrĩrĩ, kanyamũ kau twagetaga Maslow hierarchy of needs. Arĩa me harĩ igũrũ nĩ self actualization, arĩa mena mbeca rĩu no macokeirie bũrũri kana maũndũ macio. Ũrĩa wĩ harĩa thĩ, mũndũ ũrĩa harĩa thĩ nĩ eriganagĩra mũno, tondũ focus mũno ĩkorwo ya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũno na maũndũ mothe na bũrũri ona andũ makĩarĩria maũndũ maingĩ. Mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ na nĩwe tugaga atĩ akorwo at the bottom of the pyramid, na nĩwe mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtonaga mbeca nyingĩ mũno. Thikũ ici tugaga andũ arĩa mathũkũmaga rĩngĩ less than $2, ciringi 200 kana tuge 3 thikũ ici. Mũndũ ũcio
angĩkinyĩrĩka atĩa na angĩteithĩka atĩa na nĩkĩo onaga ona tarĩu thĩinĩ wa World Bank kana UN nĩ mageragia mũno kugeria ũrĩa mangĩhota kũkĩria mũndũ ũyũ wĩ thĩ nĩ tondũ ũrĩa ũraũkĩra noguo bũrũri ũragĩra kana thĩ iragagĩra koguo thĩinĩ wa Gaza na ithuĩ mũno tũrũmbũyagia andũ arĩa me harĩa thĩ na nĩkĩo twakambire na concept ĩno ya Gaza ũngĩcũthĩrĩria ũrore mission ya Gaza real estate mission ya Gaza nĩ tugaga atĩ wĩra witũ nĩ wa kũhotithia mũkenya o wothe gũkorwo akĩgwatĩra bũrũri wao na kĩndũ gĩtagwo tĩri mũkenya wothe rĩu ndĩrenda ona tondũ nĩ njũĩ tũgũthiĩ kũmũrĩka mũkenya mũnini makĩria wĩna ũhoti mũnini rĩ tũtananjia kũmũkinyĩra kana tũrore ũrĩa mũramũrũmbũiya kana bata wa tĩri harĩ mũndũ ũcio na ũrĩa angĩhota kwĩgwatĩra rĩ nyandie njũrie ũhoro wĩgiĩ mathĩna tondũ mwĩta kambuni mũkĩte gũhonia thĩna wĩho nĩ mathĩna marĩkũ maya makoragwo na mwendia wa mĩgũnda mũgũri wa mĩgũnda na mwene mĩgũnda nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo magĩcemania namo wa mbere nyambĩrĩrie na mwendia tarĩu ta ithuĩ twĩ Gaza real estate hĩndĩ ĩrĩa tũragũra mũgũnda mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo maita maingĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũretha mũgũnda no nginya ũkorwo very keen tondũ ũmenye mũrandiru na bũrũri wĩna andũ ega na andũ ũru andũ acio othe nĩo twĩ nao mũkũndiru na ici mũkũndiru na makoni manene andũ acio othe mũno na mbere matagetete mũndũ ũgũraga kamũgũnda ka piece ka 40 by 80 mambaga gũtageti kambuni ta ithuĩ to tani rĩu ngĩgũra mũgũnda wa ĩka igana ingĩkonwo ona ngoro ngũkonwo 10% no akĩona milioni ta 10 nĩ gũkorwo irio mbeca icio nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ koguo rĩu wa mbere challenges iria tũkorwo twĩ nacio ithuĩ tũrĩ agũri a mĩgũnda rĩngĩ nĩ gũtambũra mũgũnda ũrĩa mwega mũgũnda ũyũ nĩ genuine mũgũnda ũyũ ndũrĩ na mbara iciĩkuo thutha na mũgũnda ũyũ atĩ tũngĩgatuĩka nĩ twagaĩra andũ arĩa tũrenderia andũ acio nĩ magacetwo kũndũ kũu na matigakorwo na thĩna koguo those are the challenges na rĩngĩ nĩ mũgũraga mũgũnda na ũgakorwo maũndũ mothe nĩ mega no rĩta onokorwo ti mĩgũnda mĩingĩ rĩngĩ gũkagĩa na tũũndũ tũnini tũgoka rĩngĩ mũndũ akauga mũtiĩkĩte mũtiĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ no maũndũ macio mothe nĩ tondũ twĩkaga maũndũ macio na ngoro njega na tũkorwo tũgĩetha ũndũ ũrĩa wagĩrĩire no tũhotaga kũhũrana na maũndũ macio tũkaiguana na tũgeka atĩa no gũngĩrema biũ tondũ rĩmwe nĩ mũkũgũraga mĩgũnda rĩngĩ ĩngĩ ĩgakorwo nĩ tondũ mĩgũnda gũkũ gwitũ Gĩkũyũ mĩgũnda ti mĩingĩ koguo nĩkĩo na tũgathiĩ tũkahatĩka na gũkũ ikamba-inĩ hanini na tondũ marenda mena mĩgũnda matirĩ mbeca na ithuĩ Ngai nĩ atũheire mbia na tũtirĩ na mĩgũ na nĩguo Ngai athiĩ aigananĩtie andũ ndagĩkũhe indo ciothe rĩu twathiĩ na kũu rĩngĩ nĩ gũkũgũra mũgũnda angĩ nĩ magũkĩingĩrwo nĩ maũndũ ma wĩru na kĩ rĩngĩ makanjia kũrehe kĩ rĩngĩ makanjia kũhatĩka mĩhaka na maũndũ marĩa mangĩ koguo those are the few challenges iria twĩkaga atĩa na rĩngĩ nao client arĩa rĩngĩ tũrenderia amwe nao matikũ understand rĩngĩ magakorwo mageciria rĩngĩ nĩ mũgũnda wĩna thĩna hihi no nĩ mũrenda gũtũtunya na kĩ no na ithuĩ no iguo nĩ mbia ona ithuĩ tũgũrire mũgũnda ũrĩa mbeca koguo ũngĩenda mũgũnda ũkorwo wĩna thĩ koguo those are the few challenges cia ithuĩ iria cemanagia na agũri iria cemanagia na agũri ta ithuĩ nacio rĩu mwena ũngĩ wa arĩa magũraga arĩa tũrenderia challenges iria rĩngĩ macemanagia nacio nĩ rĩngĩ mũndũ nĩ agũrire kĩndũ na nĩ aremirwo nĩ kũrĩha kahinda karĩa kagĩrĩire kana rĩngĩ nĩ akĩgũrire na rĩngĩ nĩ endaga gwaka rĩngĩ akorwo rĩngĩ ndarĩ na kĩ na rĩngĩ okorwo rĩngĩ mũgũnda ũngĩrĩmwo rĩngĩ akaremwo nĩ gwĩka atĩa gũkorwo akĩdevelop kana hihi agakĩgũra kĩndũ kĩu agakorwo rĩngĩ ndarĩ na idea ingĩ angĩhota gwĩkĩra mũgũnda-inĩ ũcio tondũ twĩraga mũndũ thĩinĩ wa Gaza nĩ tũgĩaga na mahinda ma gũthomithia andũ tũkũgũra mũgũnda tu no wega wagũra mũgũnda ũcio ũgeciria nĩ atĩ ũgwĩkĩra kaploti kau onokorwo nĩ kanini nĩ wega mũno ona ũtaranjĩra makĩria ũhoro wa kĩrĩa mwĩkarĩ itanya rĩakwa nĩ kwenda gũkũria atĩrĩrĩ thaa ici thĩinĩ wa bũrũri twĩna agũri maita merĩ na ndimaganĩtie kũringana na gathomo gĩakwa kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda ohũthĩre hau na hau na harĩ mũndũ ũngĩ ũragũra mũgũnda aũtige ũikare o ũguo etere thogora wa mbate akorwo akĩwendia rĩu andũ aya erĩ nĩ ũgĩ ũrĩkũ magĩũkorwo makĩmenya nĩgetha ũyũ wa gũkorwo akĩhũthĩra na ihenya kana araugũra ahũthĩre eta mũndũ kĩũmbe ndĩna makĩrĩa akorwo akĩrora ti ũndũ ũmwe na ũrĩa wa gũikaria mĩaka 10 andũ acio erĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩũkorwo makĩmenya thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno wa mbere ũrĩa ingiuga mũndũ ũragũra mũgũnda nyambĩrĩrie na mũndũ ũrĩa ũgũra plot kana mũgũnda nĩgetha ahũthĩre immediately wa mbere nĩ agĩrĩirwo kũmenya need arenda kũhũthĩra mũgũnda ũcio na kĩ na nĩ njũragia na mũndũ tarĩ ũngĩũka ndĩmũria ũrenda gwaka mũgũnda ũngĩaka thaa ici kana ũrenda mũgũnda wa gwetereria
uhithe mbia ciaku tondu ta riu thiini wa hinde tura teach andu kana hinde turathomithia andu horo wa go save kana ikuiga muthithu ni twira mundu no iga muthithu ki akamugunda koguo agikorwo ni muthithu uraiga na mundu uri urenda gwaka hihi immediately ni tumu advisor twakimwira atiri thiini wa migunda ria twina yo tukona migunda kundu kuingi ni tondu wa mahitaji matiganite kwi mundu wina uhoti munene no rena uhoti munini na no kinya turumbuye andu acio othe ringi okorwo ni Mombatha okorwo ni Naikuru okorwo ni Nyeri ni Embu ni Machakos ni Kajiado ni tukorwo twina migunda hakuhi kundu guothe kuria kurakura tha ici kinya Nyandarua na kundu kuria kungi riu mundu advisor gubata riu agikorwo Njuguna urenda kugura mugunda wa gwaka immediately ndigikwira uthie migunda ndendia Marindi eke imwe ndendia 200,000 ndigikwira uthie ugure mugunda Marindi wake ona kwira 200,000 ndukunjira twara hathika Angaza Paradise View haha ngori haha oramini handu mita 600 kuingira maguru na ngari thithia muthenya no tuko hau nigetha ugura mugunda na wanjie gwaka handu hariku no agikorwo enda kugura mugunda wa ku prospect nigetha wetere miaka 2 kana 3 ingikwira ugure mugunda ucio Marindi kana tuthie tugure Embu tondu ni nduiritie na ngamenya tondu nani wira wakwa data mutongoria wa kambuni ya Angaza ni gwiciria ngamenya atiriri andu aria Ngai arahe ta members kana client ya Angaza rucio rwa thiini wa kiria mareka ni gakorwo kina faida tondu ni wira wa Angaza ndirutaga ati nigetha nyone mbeca ono korwo ni ndiciona by the end of the day no ndutaga muno makiria nigetha hote mundu uria urenda advice na mundu urenda kugura ona plot kana mugunda mundu ucio abere ndi mu satisfy kindu kiria arenda na mundu ucio rucio rwake agakorwo ni agakenio ni investment iria yekire nigetha nani nyonera faida handu hau koguo okorwo mundu urenda kugura mundu wa ku prospect ndimuonagia mundu ucio agirwo kura kundu kuorekeire gukura ningi rukagure kundu guothe tariu undu uria twikaga ona ndirenda twaje tuthie na ku Marindi kana tucoke na ukuthika ndirenda tukorwo tukioya o kabriki kanini nigetha tukunde mai tugicokereria ntukorwo tukiaria horo wake utweta off plan buying ona ningi tumenye uhoro wigie migunda no itarahuthirwo gwa tha ici tungimihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ mwĩrorerio Kameme ndugathi haraihu muciini haha na kiria turaria ni kiria ki thiini wa ngoro. Mwiroreri wa Kameme TV ni wega kunyitana na ithu ikireka ria keri ria ndereti igie migunda na umuthi wa kirikana twina chairman wa Angaza Real Estate niwe Kariuki Muriuki niwe twinake kama wa Muriuki niwe twinake thiini wa studio tugitereta ciigie maundu maya megie migunda makiria ugi ucio tukao tukienda kumenya na makiria kiria mareka mwena wa thi karirikana okorwo wina kiuria namba ni 211 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ninge Njuguna Wang'ang'a nduri muigate hau no tukorwo tukeraniria nawe tha ici na thutha wa ndereti ino hari uhoro ngwenda kuria uhoro igiriri migunda no mwatira turagura na kindu agwetereria thoguri kana kia tweta prospective ni migunda mingi muno na migunda no nitona uria ikomete ni manira korwo ikiongera thogora waguo no kwaya gukorwo thutha wa kahinda ri kira twita time value for money haure kenjaria ki moni kuga mbeca iria ndaguria na iria ngacoka gwendia kwata gukorwo ona gutikono tiganu munene ni mani ciongerereka no bata wacio ndunakorwo ukiongerereka na kindu kinene tungika atia nigetha tutigire migunda ino ndoko tukimihũthĩra wegega ni tukoretwo muno tukiadvise andu mugunda to kinyogora mugunda nigetha wake ona tutiyo ringi miaka 10 iguka kana gwaka broti no gukorwo witigia tondu kuringana mathabu maria njikite mwenyewe ngacuthiriria maundu ndirona miaka 20 iguka mugunda wa kurima wa korwo ina value kira mundu wakite nyumba ya ngorofa tondu andu ni marongerereka no ngitwiria muno thiini wa Africa right now Africa ndihota ku feed iria to produce thiini wa Africa ihota ku feed to feed only 40% 60% twethaga irio na nja koguo oria hi miaka 20 guko uguo ngitwiria by 2030 ni gwakorwo kwina maundu magi makorwo macenjetie gukira maria mekuo tha ici na muthomi mugi aikagia ritho na kabere na tha ici nikio tukoretwo twina migunda na gukuru muruti turendia na maika migunda Marindi tondu mugunda ike imwe miaka 20 guke igakorwo ikindu precious
thaa ici no ikorwo itakuonekana ina bata muno na ina raithi tondu migunda ya maika tukiendia na turendia 300,000 na ni ika ngima ni tondu thaa ici handu wa gwetera mugunda waku ugaka he kaundu ungikaga turathomithia andu uhoro wa kurima kwina fertilizers turehete cia ireto biodeposit ino ti fertilizer chemical ni natural fertilizer he kuria rutagwo na gukuthwa iria na nyamu era no inyu murarehe no ithu turarehe mwirori wa Kameme TV nduri gioka kumwira uhoro ucio kana ni turi mwira uhoro ucio na ndagweta ni tondu mugunda ona utagwa kana uhuthira na njira ingi no hande no ajie kurima na ukorwo ugikuhe value nini taru mugunda ucio taru ugikorwo gurite mugunda ta nuthu eka kana kuota tondu migunda iyo twendagia ya eka na kiria ni migunda ira ithi muno no uhote kugura ringi eka ngima kana nuthu eka na 100,000 mugunda ucio ngi make use wajie kurima ukuhege ona uko ni 20,000 thutha wa mieri 3 tondu indo iria ihandagwo muno ithia mieri 3 ukinina mwaka umwe na kindu mbeca iria wagurite mugunda ucio wa mbere nicokete na no guthie na mbere na gwika atia riu ndu ucio ukuragia njuguna no ukorwo teithĩtie muno gukira wetere mugunda ucio ka appreciate na mugunda wa appreciate 10,000 cia last year ticio 10,000 cia muthu uyu purchasing power ya 10,000 cia last year ticio cia yari iguru gukira thai ya thaici ko no oneka uratonga no guthina urathina bia wina nyingi no undu uri ingika undu ireka ireka undu munini neyo neyo twitaga inflation rate ni andu mati consider maundu macio mundu uria mandathi ni inflation ni kuga atia uria inflation ni kuga atia koguo mundu gatiri gaku no uhuthira na njira ingi na ikorwo wika atia no ungikiaga bado no wega uri mbere ona investite na wikare ugu no ni wega ungikorwo ina uhoti wike kaundu kange kari kuriego na ikorwo ni 10,000 off plan buying mwiroreri ntukoretwo tukirora nake uhoro wigie off plan no tukamulika mwena wa wikaro nukurika direct ni ya ngundu na wikaro haina thenya ha ngundu nawe ukite hau ha thenya ha ngundu ha ngundu twali horo igi off plan niki twali horo igi migunda irahutania atia na tugikari kia direct ino tutigire ati mundu uria wi haria wa boda boda mundu uria wi haria ruga githeri ni ahota kwigwatira mugunda niguo then wa off plan andu mati understand amuno off plan kuga atia no hindi ria twambiririe Angaza ithu twambiririe na off plan na kinya umuthu tu turatweka off plan gike wega off plan ni kuga atia off plan ni kuga atiriri nie ndita mwendia njuge na njira ria huthu muno andu makwa understand ndita mwendia wa ngundu kana wa migunda hindi ndathie kugura mugunda wa njugu nawe no uranyenderia eka 100 nigetha hote nacio nigetha hote kugaira ki tuge turakigura riri ndagura sagana wina mugunda eka 100 sagana ni kwega muno andu marakwenda muno tondu ni gukurakora na njira nene eka 100 rimwe nie ndita Angaza no anyenderia milioni 100 hii milioni pa eka no decide nie kwa kugura mugunda ucio ndute milioni 100 nguhe either ni nguthie gukomba bengi kana maundu maria mangi ko ndakomba mbeca icio ni gukorwo cina interest ungituria maundu macio mothe gakomba mbeca icio yuka around 30% thogora wa ungitara thogora mbeca icio ugwetha igukoro no igwa ni 14 no atara tu maundu turia tothe tukaga ciuka around 30% ko ndoya woya runi rwa milioni 100 ugacoka uri hai milioni 100 ria 30 na mwaka umwe tiguo na agiuka irindi gukiongerereka koguo mugunda ucio ngitara value ya mugunda ucio ndagura mugunda ucio ki 130 million hari mwaka umwe koguo no anyita riu ni mwaka umwe mugunda ucio ndatua kwendia indi gutara na value ya milioni 100 ria 30 ndigutara na 100 na hii other cost na faida yakwa na maundu maria mangi koguo mugunda ucio ngwendia goro muno no decide atiriri mugunda ucio tukugura hamwe na ki na members akwa koguo magukorwo me part and parcel magukorwo me investor thiini wa undu-ini uriku koguo mugunda ucio kumenderia raithi tondu niyo muturateithania na kugura mugunda uriku uria iyo no yetagwo off plan na iyo niyo twikaga thiini wa Angaza hakui project citu ciothe kuma ire ya mbere twanjiririe 2013 twambiririe na off plan tondu off plan uri teithagia ni ati riu we woka kugura mugunda gwakwa
mbeca irio kuhe gicunje kia mbeca imwe nicio nguthie ndehe mugunda uriku ndware haria ku mugunda ucio ni nguhota kwenderia raithi na ringi 30% na nikio onaga ithui migunda itu ko raithi andu marigode turendia raithi niki oko ndanyita ri ndanyita ru gathate karia ke hari iguru ri niko tweheria kinyinyi giki wina kionani kinyinyi ndina kio tware hamwe tohota kugura mugunda uriku twaure hawothe twanengerwo taitu savea wa kuingira mugunda accessory andu kurigana ki na uria kindu mundu agurite ika agurite kuota agurite 50 by 100 mundu wothe akanengerwo kindu gia mundu atagwika atia tugacoka tuko process taitu mundu wothe ageka atia na ni ndika ndingihotia kugura mugunda na we wika ndungihotire kugura mugunda uria tondu urendio milioni 100 na wewe murimi munini uruta wira wa boda uthukuma 200 o muthenya hihi no ukihota gu save 200 kana 100 koguo gutiri undu ungigoka ukahota kugura mugunda uriku koguo we ugutura ukomborete na ciana ciaku mugaturwo mukomborete hamwe na cio ndukahota gwika atia kumakwaira kindu koguo haha no Angaza yukagira nigetha hotithie mundu uria twi hamwe ndamanyithanitie tondu nani andu ingi ndakinyithania mithemba yothe tukahota kwakwaya mundu okorwo no wa boda akahota 50 by 100 akagura Njuguna take nake hihi ni akuhota kuota nake akagu wa bengi nake akigura nuthu ika na uri ungi ithuothe twi kindu ki no ni twateithania nima Njuguna hota gukorwo ena cash koguo hindi iyo uguka kwa Angaza wena cash ni tukenaga muno tondu ukugura no teithie mundu uria muthi na hau niho andu matandastandaga tondu rimwe let me tell you angikorwo turaruta wira we utekenage tu no urateithika wika tondu wina mbia na ni hotaga kugura indo cash no ndura consider mundu uri ungi umenye no urahitia tondu riri burudi urakura ida mundu uri atarakura umenye na mutirakura hamwe no hindi mundu wothe arakura kuma boda athia ikitie nyumu iguru ore marakura manjie kurikira na thi mukanjia kuhorokera nao onoko no uri iguru haro ikinya uthiaga na thi ona hindi economy njuru muno ona billionaire are me bururi-ini no maigua ne maiguri he kaundu inyo no mwae kumenya no ni maigua he na economy ti njega ndaigua ta maundu macio mothe marathi marumirire kamuingi koyaga ndiri nigo muranyitanira nigetha mukinyanire ni off plan na niyo muno andu mehuthagira muno no horo wa nyumba na ni twagite na project imwe teyo ndienda twaje tuingira hari project ndirenda ni undu wa matha uria mathiite ndenda ru tumenya atiriri guti hindi ngikara uguo njuke menye Muriuki arakenda kugura mugunda nake ungi nenda kumenya mugunda ni ndi mundu wa utwarithia boda ni ndi mundu wa haha kumemerekia ri njikaga atia na njira nguhi nigetha tutigire ati ntwanyitana kana kianje gukwika ntwanyitana kana mubango ria mwinaguo nigetha ndigire ndagia na mugunda rure twikaga ni tugiukaga kuruta guka meme na kuria kungi tugaita Angaza andu magakimenya na ni tukona anake na iritu na andu aria mathia magakiaragiria groups na maundu maria mangi na mundu no akihure thimu kwa Angaza na andu aria maigiraga thiini wa kire wa rurenda-ini rwa website ungiingira thiini wa website ni ukona angazarealestate.co.ke na ni ukona maundu maria mothe twinamo no hote gutunyita na tuhote kumuhariria na ni twendete groups andu maranyitana me hamwe moke me group tondu tumateithagia uria magu save magikaga investment ni wega ndimaririkanio hau twako tukiuga oningi kamuingi koyaga ndiri nie njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a mwirorerire kengikwire aikorwo ndurarira mugunda aikorwo urarora mbeca icio nini ukoragwo githukoma ukona wira waku ukawira umuthi ndirakwira ati na manama ungika kaundu karia ni ndirakwira kana kaya kaundu ndikwira ni ukorwo wi mundu wina mugunda o ringi ngunegerie kaugi gaitu ka muthenya wa umuthi na umuthi ndirakwira ati kamuingi koyaga ndiri icio nti ciugo ciakwa ni ciugo cia mundu gwitwo Muriuki agitwira ati ucio niguo wira uria makoretwo makiruta Njuguna wa Ng'ang'a ndina ciugo ingienda kuongerera makiria wa hau njuge ati muthenya wa rucio no tugacemania ringi o ithaa riri mitambo-ini ino tukiaria ciigie ngundu na wikaro